Ndana kerimo ndatindaga rugiri negũcũthĩrĩirie wareni Nezurura dada no kedigo kemenyaga Wale kĩndũ wakwa mũmwe wareni Nezurura dada no kedigo kemenyaga Wale kĩndũ wakwa mũmwe Gakua nduru Monye ndikaiganira anakandai kira kujiranira nyenda ndamiraga ndina mwene ta murimo tuko waeni Nezurura dada no kedigo kemenyaga Wale kĩndũ wakwa mũmwe waeni Nezurura dada no kedigo kemenyaga Wale kĩndũ wakwa mũmwe Let's shut up.
Ndahokireire kimothuri ukiona ndekerimo ndahokireire kiugiciria niendire mutwe oida kuheana methera meruririo ndongorothi woiriro recirie ni kanyau wajagothana nikina ndagirwo kierero kĩnguata kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya kĩrĩndiganagĩro kĩnagia na ndamarinda no ti oro ndũthiri ũtarĩ ũthĩ na worogi ona Mũriũki wa Kamae aigua ũhoro ũcio na make mare magi ndirikanaga muthenya twari thoni niko tumenyanĩire na mũbatari Kamau niko tumenyanĩire na mũbatari Kamau gũtireriraga agĩthĩta gĩcoka gĩtũmi ndiamenyaga koragwo mwenda njerũ gũtiria narua ngĩigua aigĩtwo nĩ Zainabu endagwo kanda miji nĩ kwanyanya Good, thank you muno Joyce wa mama na ndugathie haraihu ngirikia ndereti ino ni ugucokereria nigetha turingithirie nyingi makiria na waranirie na Njoroge wa Githĩnji tugikumenye makiria njitikiria riu tuingire thiini wa county ya Nyandarua twitaga ageni kuringana na uria muratwira tumete na kuringana na maria murenda kuigua na ciuria murenda kuigua igicokio ni atongoria aria inyue mwethurire turaingira thiini wa itura ria North Kinangop MC wa guku etagwo wa Mbogo Muthamaki nego turetirwo Muthamaki atia na ndetora tukwariria gwenda muno mundu mire SMS ya ciuria kana mawoni kwetokera 2248 tondu wira uyu ndi uhotaga mutandeithiriirie ni nyue mundu magira ciuria iria njoragia guku studio na namba ya SMS ya 22488 turaririria uhoro wa utongoria matura-ini. Mheshimiwa, geithĩkana karibu sana. Thank you muno mheshimiwa Kamau. Mambo namna gani? Muno gavana. Niguo. Thank you muno. North Kinangop watiga kuhana atia? North Kinangop no gabura kaingĩ. Gwitũ Nyandarua nĩ kuraga. Niguo. Yes. Nĩ bũrũri wa mbura ũcio. Ĩpio. Nĩ kũndũ kũrathime na rĩera na mĩgũnda no gwacoka gũkagĩa maũndũ mangĩ marĩa tũkwarĩrĩria. Very important. Karibu sana kwa Inooro TV nĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka gũkũ. Na oho nĩ ndamenya atĩ wewe wa gũcokio. Rita rĩakwa rĩa kerĩ gũcabu. Thiri nĩ ĩrĩkũ ya mũndũ gũcokio tondũ aingĩ nĩ meheririo? Thiri ya gũcokio nĩ ĩmwe tu. O kũrutĩra mũingĩ wa Wanjikũ. No marutĩre na njĩra yagĩrĩire. Kũhingĩria Wanjikũ maũndũ marĩa arenda. Ũrĩa wamera ũkamahingĩria. Irĩtwa rĩrĩ Mũthamaki tatwĩre wega ũhoro warĩo. Mũthamaki ndaturwo mbunge-inĩ ĩno. Yes. Thutha wa andũ kuona atĩ ndĩ mũgambo wa kwĩhokeka. Wĩ mũgambo wa kwĩhokeka. Karĩa atĩa woigaga nĩgetha ũtuĩke nĩ kwĩhokeka ũrĩa ũrauga? Rĩu gũkũringana na ũrĩa ciugo ciaku kana ũrĩa wĩkaga. Angĩkorwo maũndũ marĩa ũrauga nĩ maratwarana na ũrĩa ugaga. Nĩguo. Rĩu no nginya andũ makũbatithie. Nĩguo. He mĩario ĩkwarĩtio ndĩmĩiguire mohoro-inĩ maitũ ma Inooro TV ĩkoniĩ MCAs ũhoti wa MCAs wa kuruta wira. Ndaigua governor wa county Mũrigaini ya Laikipia mheshimiwa Nderitu wa Mũrĩithi akiuga MCAs nĩ ta matarĩ na ũhoti kana ũmenyo ũrĩa wagĩrĩire wa kuruta wira wao na muno hakinya nĩ gũthũrima mĩhũthĩrĩre ya mbeca thĩinĩ wa counties na mĩbango ya mbeca thĩinĩ wa counties. Ũngiuga atĩ hau Mũthamaki? No ndegane nake. Tondũ wa mbere mũndũ wanathurwo. Tarĩu governor ũcio nĩ gũthurwo athurĩtwo. Nĩguo. Na MCAs nĩ gũthurwo mathurĩtwo. Na andũ magĩthura mũno mamenyaga ena ũigĩrĩrĩki wa wĩra ũcio aheo. Rĩu
hiri ngina rigi no ko rigi thiini wa Laikipia kwina maundu ma muthemba tocio no disagree tondu Nyandarua I think thiini wa Kenya Nyandarua twina ma MCAs aria tungiuga one of the best gutukaga MCAs aingĩ nĩ maikio mĩhuko nĩ magavana nikio matahotaga kuruta wĩra wao nĩ mwarĩkirwo ngundi ya nda nikio amwe matahotaga gutindekereria wabici ya magavana erute wĩra na hingĩre Wanjikũ maũndũ marĩa arenda kwanyu Nyandarua kuhana atia rĩu ĩyo nĩ approach tondu mwonere wa maũndũ nĩ different no ko rĩngĩ kũrĩa andũ monaga ũguo na nĩ kũrĩa angĩ matimonaga na njĩra ĩngĩ no njuge tondu by the end of the day governor nĩ akorio kĩũria na Wanjikũ na MCA tondu nake no gũthura thurĩtwo na akorio kĩnĩkĩ na Wanjikũ kũu kĩgereri gĩa kũmenya mũrutĩre wa wĩra wa o mũndũ na Wanjikũ nĩguo thengio mũno kwĩna ngucanio ũtongoria Nyandarua na mũno gatagatĩ-inĩ ka wabici ya governor na wabici ya speaker kana mwena wa mbunge nĩ kũrĩ tũhe icio nĩ kũrĩ na no nyende kuga ndikuga ti kũru na ndikuga ti kwega no thĩinĩ wa Nyandarua kwĩna ngucanio nĩ tondũ wa mũndũ kana andũ kwaga kũmenya wĩra wao nĩ ũrĩkũ ũngĩ step rĩu for example ni DMCA ingĩruta wĩra wa governor kana speaker aruta wĩra wa governor kana governor aruta wĩra wa speaker kana speaker aruta wĩra wa MCA rĩu bare no nginya gĩkorwo yo tatheria hau makĩria mũthamaki ndĩra kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Nyandarua rĩ bara ĩrĩa ĩkuo nĩ bara ĩgiĩ mbunge ya Nyandarua more particular wabici ya speaker na wabici ya governor speaker akiruta wĩra ũrĩa ũtarĩ wake nigetha attack the governor koguo harĩ niĩ nĩ ndĩrona na njĩra ĩngĩ mũingĩ wa gathagu wa Nyandarua ũngĩaga gũkorwo wĩ maitho na ũrore na maitho merĩ no tũcoke harĩa twarĩ tamu itũ ya mbere he mũndũ ũrenda gũikarĩra gĩtĩ kĩrĩa atathurĩirwo tondũ ngĩkorwo twĩ speaker na nĩ wenda gũtuĩka wĩ governor koguo nĩ wenda gwatha governor hau though there is separation of power yes nĩ ũrabatara ku understand the speaker ũrabatara we wĩ speaker urute wĩra ũrĩa wagĩ wĩigĩrĩirwo nĩ wambe ũmenye speaker thĩinĩ wa act ĩramwĩta the ex officio as president of the assembly akorwo impartial akorwo arĩ arbitrator rĩrĩa maũndũ mahanĩka no ti gũkinyaga atĩ nĩ akinya handũ nĩwe wathiĩ inoro-inĩ nĩwe wathiĩ social media nĩwe wĩ mbunge wĩikarire gĩtĩ obviously the integrity of the assembly no nginya ĩkonekane na njĩra kĩhumo nĩkĩ twĩra ma kĩhumo kĩa ũhoro ũyũ no ũtatirĩtio kĩrwo this is politics cia 2022 it's politics of the politics of 2022 to nĩ ũkorera wakora ikorwo for example taira mathiko marĩa mararirio nĩ ũkũigua ũpenere mũndũ akiuga atĩ ĩrĩ ndikaruga gĩtĩ gĩa 2022 rĩ that's the bare might na ũteti ũcio kana mĩario ta ĩyo nĩ yagĩrĩire ihinda-inĩ ta rĩrĩ tũtigĩtie mĩaka ĩna tũthigĩthura ũcio kĩeha kĩrĩa niĩ ndĩ nakĩo nĩ atĩ ithuĩ kaunti ĩrĩa tumĩte nĩkuo Jubilee yathurĩtwo na kura iria nyingĩ mũno koguo ithuĩ twĩ Jubilee zone na twĩna agenda 4 na twĩna agenda iria governor nacio na iria MCAs twathire tũkĩra Wanjikũ rĩu at this level angĩkorwo the president himself nĩ arageithania na the leader of opposition na makauga bara nĩ ciathirarĩ why not in our county at this level no tukorwo tucoketie kaunti itũ na thutha kũndũ kũnene mũno agenda iria tũrabatara gũkorwo tũkĩci address ti cia ũrĩa tũgwĩ position ourselves by 2022 agenda iria tũrabatara gũkorwo tũkĩ address at this level nĩ ũrĩa tũgũteithia Wanjikũ nĩgetha anyue maĩ nĩgetha athondekerwo barabara njega nĩgetha heo food security nĩgetha heo good health care nĩgetha heo ũrĩa agenda ya president rauga ũhoro wa manufacturing ayuthia itũ na nĩo aingĩ makorwo magĩsupportwo na mahote gũkorwo makĩmenya kũrĩa mekũruta mawĩra mao mũrĩ ta MCAs mũbangĩte kũhingia maũndũ macio atĩa agenda icio rĩu kĩu nĩkĩo kĩeha kĩrĩa kĩho tondũ rĩrĩa institution ciokanĩrĩra na nĩ institution iria ciĩhokeirwo mũno nĩ Wanjikũ thĩinĩ wa county that is the legislature and the executive rĩu nĩ ũkora no nginya hakorwo hena kĩeha na rĩu hena nĩyo wĩtagwo red line rĩu hau hena ũndũ ũrabatarania andũ mambie kũrũanĩra na kũtũrorete ũrenda kuga mwaka mũgima kuma twa mũthura bwana Wambũgũ MCA wa North Kinago mũremetwo kũrutĩra
Wanjikũ wa Nyandarua wĩra mũkaremwo kũhe Wanjikũ wa Nyandarua ndawa thibitarĩ-inĩ gwaka barabara kũmũteithia ũrĩmi-inĩ wake nĩ tondũ wa ngucanio gatagatĩ ka wabici ya governor na wabici ya speaker. Very important. No ndikwenda kuga atĩ wĩra ndũrarutwo, no wĩigĩrĩrĩki wa ũrĩa wĩra ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrutwo, tondũ no ũkorwo ũkĩruta wĩra 50% ndũrĩ no ũraruta. No expectation turenda urute 100%. Yes. So as we speak right now, tũngĩthiĩ na that trend, na mo particular ũcio nĩ mwaka wathira kama gũtirĩ kũrĩa tũrathiĩ, no nginya tũcenjie. Nĩguo ndirenda kuga atĩ wĩra ndũrarutwo, wĩra nĩ ũrarutwo, no ndũrarutwo to the effectiveness atĩ ũrĩa Wanjikũ wa Nyandarua arenda wĩra ũcio ũkorwo ũkĩrutwo, atĩ nĩ aheire gavana wĩra na wĩra ũcio ahetwo mĩaka igana 5. Mbunge ya Nyandarua nĩ yaheire speaker wĩra arute wĩra ũcio mĩaka igana 5. Koguo rĩ makorwo makĩruta wĩra na mũndũ ndagathiĩ agĩthiĩ mwena wa mũno ũrĩa kwanagĩa na igeria rĩa gũcokanĩrĩria wabici icio cierĩ cikorwo ci kĩndũ kĩmwe. Niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa matũrĩte marũĩrĩire Nyandarua kwage mara, tondũ ndĩ ũmwe wa arĩa macabaga rĩu itarĩ mũndũ mũthure, ndĩ ũmwe wa arĩa macabaga nĩ gũkorwo atĩ ndĩ mũikia wa kura, koguo no nyende gũkorwo tũgĩthiĩ kaunti ya Nyandarua ĩkorwo ĩgĩthiĩ ta ũrĩa kaunti iria ingĩ. Nĩguo nĩkĩ gĩtũmaga Nyandarua inyuĩ MCAs hĩndĩ ciothe no kwenda kũingatithia mawaziri anyu na mũno waziri wa kĩgĩna mũtũiria mũmũbangagĩra ũrĩa mũkũmweheria? Ĩyo ngwĩrire ngwĩte mũhecimiwa tondũ wĩ gavana nĩ ngogoyo ĩyo tiguo rĩu gavana wa ngogoyo. Rĩu ndũgatinde ũgĩetherera atĩ maũndũ maingĩ etha kiugo o kĩmwe, positioning ourselves or position o mũndũ kana andũ kana gakundi ka andũ makĩgeria gwĩ position nĩ ũndũ wa siasa cia 2022 na nĩ tene mũno. Tondũ to ũguo wiki ona kono ũrikana ona term ya mbere minister wa kĩgĩna mũtigairĩ Nelson Ngaruiya aingatĩirwo oro haha na plot cia kũmũingata ciambĩrĩirio oro haha, no tiga haitũ ti metha-inĩ ĩno, ti metha-inĩ ĩno. Rĩu ndĩrenda kwaria ũhoro wa mwaka-inĩ oro ũyũ, mwaka-inĩ wa tũgĩthiĩ kũingĩra mwaka-inĩ wa kerĩ, ti kwega na no ndũ nĩ ũramenya minister wa kĩgĩna nĩ tawe ngoro ya kaunti. Rĩu no nginya ũngĩenda kũraga mũndũ ũgũtaima harĩa angĩkuĩra mũno, na harĩa angĩkuĩra mũno nĩ ngoro. Mũcemanagia mũtarĩ na quorum na mũkahĩtũkia maũndũ? No nyende kuga it happened one instance, na no nyende kuga rĩu ũcio nĩ wĩra wa the rules and procedures cia mbunge kwanahanĩka ũguo na mũhecimiwa ũmwe gwĩtwo mũhecimiwa Ngeci akĩrũgama na akĩanĩrĩra akiuga atinathiĩ wega haha but not regularly. Kũronekana Nyandarua ta ĩngayũkanu, kwĩna andũ me mwena wa speaker, kũrĩ andũ marĩ mwena wa governor. We mũthamaki wĩ mwena wao? Niĩ ndĩ mwena wa Wanjikũ. Wĩ mwena wa Wanjikũ? Niĩ ndĩ mwena wa governor na ndĩ mwena wa speaker. Niĩ thurĩtwo na ĩyo nĩyo kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩtũmaga kana gĩatũmire thurwo nĩ gũkorwo meciria makwa makorwo makĩrũmbũyania na mũndũ ũrĩa wathurire arĩa Wanjikũ. Nĩguo thengio mũno he mũndũ ũrakũgeithia nĩ akũririkana mwathomaga nake Nyahururu Boys warĩ a well behaved and humble student. Ajira ngũgeithia egwĩtwo egwĩtwo ndanegweta rĩtwa, nĩ ndageithĩka mũno. Nĩguo mũndũ ũretwo mũndũ ũgwĩtwo atĩa Mwangi atwarithagia taxi kũrĩa Ruiru, ũyũ ti wa kwanyu Nyandarua, Ruiru nĩ Kiambu. Mwangi aroiga atĩ mbunge nini na nene no ngundi ya nda, kaũndũ kahĩtũke kana kagũithio, toria mũthamaki tũrorete nakũ? Ũcio nĩguo gwati ũrĩa ingĩenda kuga, na ũndũ ũyũ nĩ nyendaga kwaria mũno na mũingĩ wa Kenya nĩ ũrabatara kũmenya atĩ gatiba nĩ yahĩtũkirio, matigage kũigĩrĩra mawĩra mothe andũ arĩa athure, because twĩna gatiba na ĩna ũhoro wa institution independence, ciheo hinya, tutige kũheo wĩra wothe, tondũ twaheo wĩra wothe no tũkũgũithia. He mũndũ ũranjĩra ngũrikana nĩ ũĩ ũhoro wa 13 million ndeto ciumaga Nyandarua gwatuĩka he milioni 13 ciakire atĩ nĩ wendete ũcio? Mũndũ ũngĩhota kũheana ũhoro ũcio wega nĩ mũhecimiwa speaker, na
kugikinyirira kuri mbeca ciyitwo corruption thiini wa Kenya ni turahura nayo na ti president we wiki ona gatiba nditikiritie ona institution ile ciothe ci thiini wa bururi gutire mundu ngiti kugo ndeto eno igwetagwo ya the 13 million ndi umwe wari amendaga kumenya muno uria mbeca icio ciahuthikira ni tondu wa mundu utoe tahutia ni kigiki kia milioni 13 ni undu uriku uyu na ni ndirona torarega na ciugo tikuraga ndirarega na ciugo mwecimu bona Kamau 13 million gutwikaga ni mbeca ciarutirwo thiini wa account ya thirikari ya county mwaka ukirite cikiingirio ma account-ini ma andu okay no ni hakwa is an allegation tondu hatire mundu uri warugama na facts akauga o niguo mbeca ici ciarutirwo na ciarutaga wira ũũ ikia kuruta wira ũũ ikiruta wira ũũ wita mundu muthuri North Kinangop wikite ati iguru rithio ndatona uhoro wi thiini wa bunge na thaa ici niguo uhoro uria urafuatirirwo na niguo tufuatiriire nigetha aria maruga kwi mbeca ciarirwo maumire aria marerwo ni marire macirute aya thengio he mundu uretwo wa Njohi na rumo itura ritagwo wa Njohi arenda kumenya niki gitumaga county ya Nyandarua igurire ciana thari iria kuma Murang'a wamenya iria Nyandarua niyo cash crop Kamau kiuria kiu ni kiuria kiega muno na ni kiuria kerehire Kenji Muti kuma kiambiriria mucio ni wa muviro thiini wa bunge ya Nyandarua na tukihutukia tukiuga ciana inyu iria niguo na ni riciria riega aria riciria no iria mukagira Murang'a mugatigaria Nyandarua kiambiriria-ini haria iria riri riabatie gukorwo rikiheerwo ciana niguo hatiari na time kama witu ya gwika procurement directly gutiri iria riumaga kundu gugwitwo Murang'a iria riumaga gwa KCC no nie ndi umwe waria marauga iria riume Nyandarua na riume KDL niyo processing plant ile twina tu thiini wa Nyandarua na thiini wa Ndunyu Njeru gwakwa kuria muki niguo thengio he mundu wetwo Kagiri arauga ni araririkana mugithoma na wari a good footballer Kagiri athukumagira riu kuria kundu kuretwo Ukambani Ng'ang'a ni wakuma andu aretwo Kamba arauga ni wamereire ni uguthondeka bara Bishop Newton Road nginya muthe ndire athondekwo in a very bad condition niki to barabara uyu kwina barabara nyingi muno thiini wa North Kinangop na the entire Nyandarua contractors manengeretwo mbeca manengeretwo resources kana maratathi maria magirire matambitie gwaka iyo iri imwe kuringiretwo Bothe Road thiini wa gwakwa ati ma contractors ni mahebia ti kuheo mbeca ni manengeretwo maratathi kana ni mometa ni ciitagwo ki the procurement procedure yothe ni gerereire kana ni hutukiire riu ndire mwana wao ndire mwena wa contractor na amwe mena itumi njiganu makiuga horo wa mbura okay tondu obviously iko kwina mbura ni wiro ngikiruteka ona China wenye ni wiro mangikiruta but already mundu ni ahetene ni heane riu we twetereirio wiro ikete wiro tu kiu tikigwatio iko kwina mbura bona kama gutire wiro ngiruteka no nginya tweterere mbura iki Nyandarua gutagikiaga ni gukiaga kama gitu ona ko umite haria magumu ni wega biu intensity ya burari ni gukiaga ona ni kwara ukaga bakakakaka green urona ku kona nyeki ni oma taru haria tu approach te muri wa kenda no nginya gukie na ndigana koigana contractors aria othe mahetwo wira ni mekurikia contractors no twamoria maugaga atiriri inyuĩ MCs mura mathumbura ni muraingirira makiruta wira ni murenda kindu ni murenda mahaki nginya barabara ikagia goro ungiuga ati hau iyo ni graft na kugikinyire kuri undu wa muthemba tocio rathi na mbere ri undu cio batie ukora munyite Kinyanjui kuma Gitei wa Njohi arauga ni utetagira mehia agikoni tetagira mehia no wega justify ni mehia mari kuni ndeteire ni wega justify haya Kamau era Mheshimiwa wa Mbogo mahana ta MCs niyo ituge kwoguo ege kagwa
kana MCS magiremwo nĩ wĩra ona kũrĩ igũrũ no mũkorio na wero warie ma na warie matheri ũguo nĩguo njugaga atĩ wĩra ũrĩa tũhetwo ona korwo Wanjikũ no atũingate kĩũria kĩrĩa kĩnene tũkorio igũrũ tũtikorio gũkũ thĩ kĩũria kĩrĩa kĩnene tondũ ũcio nĩ wĩra waheirwo is a calling Ngai nĩ agakũria kwĩra wĩra mũna na no warĩ mũno gĩkate ũcio nĩ ũndũ ũngĩtũmwo na mũndũ athi mwaki-inĩ mũthamaki nĩ ũĩ atĩ ũyũ nĩ Paul Kumar Njororok nĩ ũĩ atĩ Nyandarua gũkorwo na payroll igĩrĩ ĩmwe ĩna andũ arĩa mena PF number na ĩyo ĩngĩ andũ mareĩta Payflex ĩyo nĩ allegation tondũ ti ũndũ mũthibitishe that's a mere allegations na nĩkĩo njugire ũteti thĩinĩ wa Nyandarua na to Nyandarua nĩ Kenya yothe nĩ mũingĩ mũno na tũngĩhokera ateti atĩ nĩo megũkorwo magĩbuatĩrĩra maũndũ mamwe kana nĩo megũkorwo makĩhokwo maũndũ-inĩ mothe megiĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere bũrũri nĩ kũgũkaga ona ũngĩrora ũhoro wa Hiroshima na Nagasaki bomu ciathondekwo nĩ mainjinia ateti nĩo mehokeirwo nĩgetha Nagasaki ĩgeke ĩkabomwo na nginya ũmũthĩ ũyũ Sky Authority ĩrĩho no korwo marũmire maũndũ marĩa magĩrĩire ngwĩciria gũtingĩathire ũndũ wa mũthemba kaĩ twathurire andũ mahana atĩa ũkĩrora wĩ ũmwe wao nĩ twahĩtirie nĩ gũte aca hatirĩ handũ tũtete tondũ no nginya tũthurane na ũma nĩ ũyũ andũ marabatara realize atĩ nĩo mena hinya ũngĩrora gatiba ĩrauga wega mũno nĩo mena hinya na nĩo mena wĩigĩrĩrĩki ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa kũrani bũrũri wao magacoka makaheo kĩhinya no gatiba ĩyo kwĩna institutions ateti meho no nĩ fraction nini mũno compared na arĩa angĩ othe mehokeirwo gũtwarithia bũrũri na mbere koguo hatirĩ handũ tũtete tondũ akorwo nĩ gũtetwo rĩ harabatara mĩaka 5 yagĩthira rĩ ona to mĩaka 5 mĩaka 2 na nuthu rĩ mũndũ akobataire gũkorwo aingatĩtwo be recalled yes aya mũndũ ũretwo Saimo Kaifa wa harĩa Kĩbĩbĩri Saimo Kaifa arandĩka akoiga ngũgeithia mũno MCA za Nyandarua nĩ mwanjĩrĩria siasa tene mũno nothing is happening on the ground correct gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere nĩ ngucanio cio tongoria Nyandarua na mbeca kwenda gũcoka o kĩambĩrĩria ngwĩrire yes though twina separation of power ukore thirikari ina executive na legislature agĩkorwo the head of the legislature nĩ arokĩrĩra the head ehithĩte thĩinĩ wa rĩtwa atĩ nĩ oversight ũgacoka ũkamũigua nĩ athiĩ mũcemanio na uga atĩ by 2022 nĩ ngenda gĩtĩ akwĩra atĩa na mĩaka ona mwaka ti mũthiru tĩ hamwe neo nĩyo ĩtũmaga Nyandarua hingo ciothe tuĩke scarred ĩgekĩrwo scar ũgakora atĩ ona mũndũ nĩ aretigĩra kwĩtanio na Nyandarua niĩ wakũ na ndietigĩrĩte gwĩtanio nakuo na ningĩ rĩrĩa mwĩroreri ũguo ningĩ ndikĩrĩire interest no ciakwa ti cia kũrũgama gĩtĩ aca he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ nĩ ũrarega na ũhoro tũgĩthiĩ kũhũmũka nĩ ũrarega na ũhoro wa 13 million scandal tondũ petitioners mena proof ya scandal ĩyo kwĩna already committee constituted select committee ĩrĩa ĩna question get it akorwo hena wĩira wa tiga ona petitioner okorwo hena wĩira nginya wa mũndũ ũngĩ ena kĩhoto gĩa gũthiĩ gwĩtwara thĩinĩ wa kamĩtĩ-inĩ ĩyo na heane ndeto ĩrĩkũ ũrĩa mbeca ciarĩ ũrĩa mbeca ciarĩirwo tĩ hamwe na to mbeca oro icio ũrĩa mbeca irĩagwo kũngĩ na kũngĩ toguo wagweta ũhoro wa contractors na MCAs magacollude that's corruption maũndũ ma mũthemba torĩkũ maũndũ mau mothe marabatara maigĩrĩrwo metha igũrũ haya ũroneka ũgĩtetera mwena wa governor mũno bwana mũthamaki nĩgetha tũhũmũke rĩ ngũhe kamweke ũkunde tũmaĩ nĩkĩ gĩtũmaga contract nyingĩ cia Nyandarua itiheagwo andũ a Nyandarua mawĩra maingĩ marĩa matiheagwo andũ a Nyandarua matiheagwo youth a Nyandarua na ndĩrona wĩ mũ youth Kamau bado yo no allegation ciothe nĩ allegation ndĩrenda kũmĩgweta nĩ allegation yes tondũ tũngĩrĩ na list ya kuga atĩrĩrĩ maya nĩmo contractors 300 a Nyandarua mahetwo 10 merĩ manaite mahetwo andũ a nanja tĩ hamwe wambe ũmenye akorwo nĩ open tenders ingĩheo o mũndũ o wothe is an open tender mũndũ wothe nginya mũjaruo na heane case study nyũmba ĩyo ĩrakwo ya county assembly hau ĩrakwo nĩ mũndũ wa nja ya Nyandarua okay kũrĩ contractors me thĩinĩ wa Nyandarua na mararuta wĩra Kiambu Murang'a na Nairobi ĩno
okay tucoke turore the larger picture Nyandarua ri ni youth aigana for example thini wa ward yakwa mundu wothe uhetwo wira no wa Nyandarua mundu wothe uhetwo wira na twina wira makiri ma 100 itatu maria mararutwo thini wa ward yakwa ya Nyandarua riu ni kigeto majuge ni allegation na tigutetera list erutwo a break down na statement yo ni ngitie bunge ya tuheo ni aya marutaga wira ti hamwe okay toguo wiki ni aya mena wigiriki wa kuruta wira tondu still no ko wi muhe wira ri wina wigiriki wa kuruta wira ti hamwe okay toguo wiki wina kihoto gya kuruta wira nja ya Nyandarua wina kihoto mundu ungi wa Nyandarua arute Nyandarua etondo still tutiretwo ati Nyandarua ithi na kokuni ya buri wa Kenya ati andu a Nyandarua matingithie nja na andu anja matingioka Nyandarua we are in Kenya still in Kenya kuda tumai to muketo gucokereria ni ngoro aciuria cianyu iria muratuma na ni nyinge muno legio andu a Nyandarua ni kwenda Inooro TV